marino que eu wini korokio watu marino korokio wini amen gai mwene ya wo de korosia do de hikule kulewe mumiri ya mamo de mimi tolewe joti mauru ma higo toy deria mesia mangorosi tuno roeke ro wakundu dini washo igetha tukanyage kuna tuwashe gai rito aria kuria muri utarata uri gwika ni undu wa Kristo mwathani witu bomo mwathani macio mothe na njira nguhi mwicokia aria muthia ngai ni ndi moro ma kiuga atiri nini ni mwathani ngai waku kanagie na ngai ngitiganie ukanethondekere mwena mwacũhie ukanagwetetera Jehova ngai waku na itherũ ririkana mũthenya wa thabatũ wamũrage ruta kĩatho ũguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ndũkanũragane ndũkanatharanie ndũkanaiye ndũkanaigĩre mũndũ tũkĩgenyo ndũkanacukĩre nyũmba ya mũndũ ũngĩ ndũkanacukĩre mũkwa wa mũndũ ũngĩ kana ũcukĩre ndungata yake ya mũndũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe twĩ hamwe mwathani tũiguĩre tha wandĩke maathani maya mothe nĩ citũ twagũthaitha. The prayer appointed for today. Leo ni Jumapili ya kwanza ya udhihirisho. Tuombe. Baba wa milele, tujalie leo kama hapo kale tuone Roho akishuka juu ya Yesu Kristo na kusikia tena sauti yako ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, nimempendezwa naye. Utupe Bwana, twakuomba masikio ya kukusikia na mioyo ya kukutii, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Waraka baraka witu kumbuka ilifuku ya Kolosai mlango wa keri tuthome kuma kamari ka mbere. Tondu wa rĩrĩ kwenda mũmenye ũrĩa ndaigaga nĩ ũndũ wanyu na kũigua kũnene ma gwata arĩa a Rhodesia na andũ arĩa othe matarĩ manyona ũrĩa niĩ hana ũthiũ, na ngaigua ũguo nĩgetha ngoro ciao ciumĩrĩre tondũ wa ũrĩa mahananĩtio na wendo, nĩguo matũre maingĩhĩirio mũno manyi hatarĩ mathangania ona hanini, ona nginya mũthenya mamenye wega ũhoro ũrĩa wa hitho wa Ngai na nĩguo Kristo, nake nĩwe mũthithũ yothe ya ũgĩ ona ũmenyi ihithĩtwo thĩinĩ wake, ũkiuga ũguo nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanamererie nĩ ũndũ wa ciugo cia wara, nĩgũkorwo ona hatarĩ hamwe na inyuĩ na mwĩrĩ, ona ndĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa ngoro, ngaikaraga ngĩkenaga nĩ ũrĩa nyonaga mwĩrirĩria wanyu o ũrĩa mũrutĩte wega ũhoro-inĩ wa kwĩhoka Kristo. Nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, o ta ũrĩa mwetĩkĩrire Kristo Mwathani Jesũ thiagai ona ũguo mũrĩ thiritũ yake, mwĩhande wega thĩinĩ wake na mũkĩhokagĩra hinya nĩwe, ona mwĩgwatĩrĩre ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩrĩku o ta ũrĩa mwĩrĩtĩro na mwĩruto mũikarage mũgĩkĩraga ũhoro wa gũcokia ngatho. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Mwathani.
nĩtũkũigua ũhoro mwega wa kũhonokio gwitũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mariko. Tũthome mũrango wa mbere kwanjĩrĩria kamũhari ga 4. Noguo Johana okire, ũrĩa wabatithanagĩria werũ-inĩ, na akaheanaga ũhoro atĩ kũbatithagio arĩa merirĩte nĩguo marekerwo mehia mao. Na kĩrĩndĩ gĩothe kĩa Judea kĩoimagaraga gĩgathiĩ kũrĩ we, ona andũ othe a Jerusalemu, na makabatithio nĩwe thĩinĩ wa rũũĩ rwa Jorodani, makiumbũraga mehia mao. Nake Johana nĩehumbaga nguo ya guoya wa ngamĩĩra na akeoha kamũkwa njohero, na akarĩaga ngigĩ na ũũkĩ wa hako, na nĩaheanaga ũhoro akoiga atĩrĩ, nĩ kũrĩ ũgũũka thutha wakwa ũrĩa wĩna hinya kũrĩ niĩ, itaigaine niĩ ninamĩrĩre njohere mĩkwa ya iratũ ciake. Niĩ ndĩmũbatithagia na maaĩ, ũcio akamũbatithagia na Roho Mũtheru. Na nĩ gwekirwo atĩrĩ, matukũ macio Jesũ agĩũka oimĩte Nazarethi, itũũra rĩa Galili, akĩbatithio nĩ Johana thĩinĩ wa rũũĩ rwa Jorodani. Na kahinda o kau oimĩra maaĩ-inĩ, akĩona igũrũ rĩamũkĩte, na akĩona Roho akĩmũikũrũkĩrĩra atariĩ ta ndutura. Ningĩ mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, wee nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩngenaga nĩ ũndũ waku. Injili yaendelea. Tumesimama kuelekea namba 73 ni tikiti ya tamu moja kumeneja wote wa Ibrahim na kushona sote kama ilionekana na katika wale wa Yesu Kristo aliwasha mbele na bina meje kai umete kai udhari umete udhari kawama umete kawama lawasha tukombo biwo ikibule bawo ne ne bawo mkona shino shio shio biwoniwe na waiko kundo witwa kimayuru witwa dwathi ya tuhonokio akigana mwili tuwo Mariamu na ubwanya wa Roho Mũtheru agituika mundu ningi yake mtirundo witwa ya Pilato akinyariwo alikuwa agithikwo nyo watoto wake yuko turakwandika maandiko-inĩ akihaisha igũrũ ndaikare gũkũ nĩ kũrĩa gwa-inĩ witũ nake nĩacoka nĩacindire mĩgũrũra makuĩte naguo thamaki wake ndũgathira. Ngĩtĩrĩ Roho Mũtheru mwathani tũramũheani muoyo umĩte kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithuĩ na mũriũ tũrakagocwo na rĩrĩa twa anabii na katika mtoro Katholiko na nĩ mwana ũrĩa watũmwo na katika tukuru batio mwa kweheria mehia ningĩtĩrĩ kũrĩũka kwakuo na mwe wa hĩndĩ ya igoka asituketi tumagaithĩrĩ wanyu thĩrĩrĩa andũ othe nĩguo mone mawĩra manyu mega nao magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Kwaya ya Kikuyu presentation.
tusimame tunapowaambia waje tusichoke, tuendelee vizuri na kwa fresh. Hallelujah. Madhani ya Bwana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Na endesho da. Mshoni mwasi kolewe. Ni ndalege tumuragereria na tumurane muhokeku tondu wa kuona mwako mweru. Turauga twena murata utahana tari yake. Na no Yesu Kristo uria wapirwo muthabaini ni undu waku we nani. Hallelujah. Tupigie Bwana Yesu makofi. Again.
tũrahoya Mwathani nĩ tondũ gũkwa thakame ya Jesũ Kristo tũrakere rũcinĩ rũrũ ururia ngoro ciitũ Mwathani ũcithambie maũndũ mau matarĩ mega ũmaikie na kĩo nĩgetha tũgĩcoka kũrehe igongona rĩrĩ ritũ Mwathani tũtuĩke andũ a gwĩtĩkĩrĩka tũtacokia ngatho nĩ tondũ nĩtwendete twetĩkĩrire gũtũma Jesũ Kristo nĩgetha oke gũkũ thĩ o toguo tũkuuga thĩinĩ wa wĩtĩkio nĩgetha akue tondũ nĩtũrĩ athĩnithio na agĩtũkuĩra na thakame yake ĩyo ĩitĩkĩtie mĩaka ĩyo mĩingĩ mũno mĩthiru nĩtũrĩ ona rĩu rũcinĩ rũrũ ĩrĩ ona hinya rwa gũtũtheria he mehia maitũ mathire biũ rwa gũtũhonia ngoro citũ tuĩke cia kũhorera wa gũtuĩka wega nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwaiga wĩ mwega tuoka Mwathani nĩgetha twĩrehe twĩtũkĩte gũkũ ona tũrepresent family citũ tũmahoere nĩgetha Mwathani kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ mwerũ ũtũrathime tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩtwarĩte na ithuĩ mwaka ũcio ũrahĩtũkire ona mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte na rĩu mwaka ũyũ tũkĩwĩingĩra twĩna confidence atĩ o toguo tũtuĩkĩte mwĩhokeku mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte ona rĩu no tũkwĩhokere mĩtũrĩre itũ na maũndũ maitũ tondũ kĩũria kĩratwĩra Ngai atĩ wĩna mũbango mwega ũrĩa mũtũrĩre itũ ona maũndũ koguo tũgĩũka mbere yaku Mwathani tũroka all the confidence atĩ Mwathani nĩgũtũrathima mwaka ũyũ maũndũ maitũ nĩmegũkorwo me mega nĩgũtũracagia mĩaka kũrĩa tumagara gũthiĩ kũruta mawĩra Mwathani nĩtũrahoya mawĩra megũkorwo na mĩgũnda ĩrĩa tũrĩmaga Mwathani nĩtũrahoya nĩgũkorwo na twacokia ngatho twerehe ithuĩ na twarehe wendita waku mũtheru thĩinĩ wa thĩ yothe handũ wa rũma Ngai twarehe atungatĩri aitũ aya twĩnao haha Nikon na mũtungatĩri Kambo na arĩa matungatĩra nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ leaders Nikon citywide ithuothe Mwathani twĩrehe mbere yaku congregation arĩa me gũkũ ũmũthĩ ona arĩa mataroka kanitha na kanitha ũyũ me part of this congregation twahoya Ngai gũtuĩka wega kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ ona mwaka ũgĩthiĩ na mbere tumeririkane mbere ya gĩkĩ gĩaku gĩtheru atĩ Mwathani nĩgũtuĩka mũtongoria aheanagwo rwe koguo nĩtũĩ atongoria arĩa matũthurĩire thĩinĩ wa kanitha bishop witũ na arĩa matungataga nake ona thirikari itũ ya Kenya president witũ ona mũnini wake ona arĩa maratungata nake ya minister na arĩa othe magwatĩte kuma o kũu waciere atongoria acio Ngai gũtũhete twamoera atĩgĩtema hinya enda magethana mbagane kũringana na ũrĩa we ũkwenda mategũthurĩria kũrĩa twĩtĩtie Ngai na gũcambia thirikari nĩtwahera Mwathani nĩgetha Mwathani andũ acio magĩtwatha matwathe kũringana na ũrĩa we twehoera ona ithuĩ Mwathani tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa service ya Holy Communion tũgĩthiĩ kwamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo ituĩke cia gũtũeruhia na gũtuĩkĩra hinya nĩgetha Ngai gũtuĩke wega tweneana harĩ we Mwathani nĩgetha ũtwarane na ithuĩ na nĩtũrahoya ũguo tũkĩtie atĩ nĩũgũtũigua na nĩũgũtũhingĩria tondũ wa Jesũ Kristo kĩmũrahoya Terima
maciaro marĩa marutĩte mĩgũnda-inĩ yao Mwathani, tondũ nĩguo wathanĩte andũ makarehe ona fast food, nĩgetha nyũmba ĩno ĩgakorwo ĩna kĩgongona gĩkĩ gĩkagĩa na maũndũ makorwo gĩ gĩthaka. Ĩngĩ tondũ andũ aya aku nĩwe ũmarehete, na makĩria nĩgetha marĩa gĩcunjĩ kĩa gĩkũmi Mwathani wĩtĩkĩre thiĩ na mbere na kũmeka wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na makĩria to kĩgongona gĩkĩ maturĩtie ndu ciao na marũgamĩte ĩkĩaragia maũndũ manene kũrĩ arĩa makwĩhokete. Mwathani wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho ciao, wĩtĩkĩre kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa gĩkũmi ona matega ma ngoro ciao iria marehete. Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmekĩra hinya ũtungata-inĩ ũyũ wa gũkwenda na gũkwĩrutĩra na gũkwĩheana na kwĩheana kũrĩ we, na tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi gĩcokaga gũtungatĩra andũ aku Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio wĩtĩkĩra wega waku ũikaranie hamwe na andũ aya, ũreke kũhona gwaku ũkĩihũria mĩĩrĩ yao, ũmahe thayũ mĩciĩ-inĩ kũrĩa kũrĩ na makũmbĩ, ũtũme maũndũ marĩa Mwathani mekaga marũgame, ũkamakũmĩre memenyi na maũndũ marĩa mahotomagia wendo wa andũ aku gũtungata. Lord, I pray that your mercy and grace will become their portion. Ndahoya Mwathani thayũ waku ũikaranie hamwe nao, na makĩria nĩgetha ũmatungatĩre o mũndũ rita rĩake, makĩria ihinda rĩrĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku. Lord, hear their prayers. Lord, hear their request this morning. Maũndũ marĩa marataka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani ũmaigue, mererie kĩeha na gĩtarĩko kĩa ngoro, ũmohorithie Mwathani aya mathareme mwaka wa 2024. And you are blessed of God. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Basi God is good na wakati wowote Mungu ni mwema. Basi nachukua nafasi hii Joe mweke huyo kumwira karibuni muno thĩinĩ wa service itũ ya Kikuyu. Koragwo ĩtarĩ na andũ aingĩ, koragwo ĩthaka mũno, na tũkenaga tuona inyuĩ mwamũraga mahinda manyu na mathaa manyu moke nĩgetha mũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. So let me appreciate you are coming, you are finding and creating time ũkakũgoca Ngai twĩ hamwe thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2024. Ngai akĩrĩ mwega. Ĩthĩ ũcio ngũmwĩra Januari gũtinjũru, Januari gũtinjũru na heho na kaura, mamenya rĩmwe Januari yaraga nginya mũtwe. Rĩu ĩno ti njũru. And also we are welcome to this month of January, and may God's grace be on you. Wogo katenoli karaga nginya mũhuko. No gaka karonekana nĩ ũndũ wa heho nĩ kwega, ũkariwa ka Januari karaga nginya ũgĩthiĩ na barabara ũkona nĩ karu. But we thank God for giving us good weather this time. Irio no ikuoneka, maĩ ma ng'ombe no maroneka. So God is so gracious. So karibuni sana na nimeshukuru sana pia kuwaona. Tuina mwanake ile mwanake ni mwanake tugusaidie. Nora hiyo ya wa teams ni mara commission lokoleira na kuogwo tukiri na kyo muthi tondu aturitwo gukwa jijiko na yari muru bau mangene gwaria uko tugeithie the restaurant later on. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngai happy new year. Njĩtagwo Danson Kuthia wa Njirũ. Ndĩ mwana kũnyita Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Na kwega kwa Ngai agakĩnjĩta thĩinĩ wa ũtungata wake. Na makĩria agatũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũrute wĩra wa Mwathani. Ũndũ ũrĩa ndĩretĩkia mũno thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ Mwathani tũngĩganagia hatarĩ gĩtũmi. Ko gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire tũke gũkũ mwaka ũgĩthira Mwathani nĩakagocwo. Mwathani amũrathime. I'm here to get the name and I'll get to know. Ona movino kaida nikanagoreta hapo. Now I know that he's Michael. Kwa hivyo basi
Tuna our very able chaplain colleague Gambo, simama tu with this congregation. Na tunapenda umetu basi tunashukuru. Hapo wale leaders wasimame tu vizuri, tuko na Olive Pau, tuko na Mwalimu, tuko na Rosemary. Karibuni. Happy New Year. Rosemary leo tegito kero. Basi ili tukaweze kusikia neno la Bwana yenye inaletwa na archdeacon wetu. Leo alikuwa anasema sasa nimpea kazi yote, na ni kweli, kwa sababu ni kuanzia mwaka ni lazima tuonyeshe njia. Basi tutasimama sisi sote tuimbe wimbo 300 njia hii no yako the iguru. I want to sing another, the one for the diocese. Can go through to end. That was one that you are in Ekora. Can you get that one? You get that the one we have. For you can go in that. One that you are in Ekora. That one. Number 41. Number 41. Alafu kwa zile mzee ni 32 kuitafuta hivyo system. What a prayer. Mwathani, thank you ni
hinya no utoko nyumba-inĩ yaku makiria kumenya ati twi thiini wa nyumba ĩno nĩ ũgũtũrathima ona mwaka ũyũ wa 2024 ũgũtũhe hinya ũhoti waku wa kũhota gũthiĩ na mbere gũtungata kanitha-inĩ mĩciĩ-inĩ itũ ona bũrũri-inĩ ũyũ tũhete. And also Lord, our prayer is that Lord you bless us tũrathime mwaka ũyũ. So this is our prayer thĩinĩ wa tũrĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Basi nĩtũgũkena mũno nĩ kuona Mwathani kiumia gĩkĩ kĩa mbere kĩa mwaka ũyũ wa 2024 na tũrehete hamwe particularly Kikuyu Service ĩno itũ ya Gĩkũyũ nĩ tũiguaga twarathimĩka mũno. However, that we are tũkoragwo tũrĩ aingĩ mũno no nĩ ndoka gũkũ nĩguo njiguaga ta nyuma kanitha. Rĩu ndoka gũkũ njiguaga ta nyuma kanitha nĩ nyuma handũ mama Mwathani anjũkĩra. So I think I feel that spirit and that move. Where 2 or 3 are gathered in his name, Kaina Koro Hamwe na Dwariko, na Dwashio, na Gwishia, that is the spirit and the drive in our Kikuyu service. We thank God for that. Thank you, Nikona Ninawaros, my friend in Navaros. Thank you, Ninawaros, Nejoy, Tonaoka Dakwa, Kituya Marukubo. We thank God for you and Ukoroka Inoakohete Inyana Ukorehe. Kiumia gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ hamwe na arĩa angĩ Mwathani angĩkorwo arehete nyũmba-inĩ yake mũthenya ũyũ. Ũkenda gũthiĩ nĩtwacerwo gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ tondũ nakuo no probably nĩndaraiharairia mahunjio na tondũ mwaka tũrakĩambĩrĩria ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩire na nĩgetha Ngai atũkĩre na tũhe direction ya kumutungata mwaka ũyũ wa 2024. Tagwo Francis Tade, Kristo nĩ Mwathani na nĩ Mwathani nĩ mũhonokia wakwa nĩ ndĩmũkenagĩra na mĩnyamia wanjaririe mĩaka mĩingĩ na nĩ arehanĩte na niĩ mĩaka mĩingĩ ũtungata gĩtara mĩaka kĩrũndo ĩrĩa ngoretwo Mwathani ahete tungata kanitha-inĩ wake na rĩu na kũhe thĩ ciake no tugu wake ngorwo ndĩrĩ mũtungatĩri wanyu mwaka wa 2024 ngera Mwathani ũhe hinya na ũhoti wa kũhota gũtungata andũ a All Saints mwaka ũyũ ndĩnyihĩtie ũhũthĩre na nĩgetha andũ aku aya waheire Mwathani makaigua mena ũtungata ũramakinyĩrĩra na kĩrathimo gĩaku ta kĩu twahoya as a church ona kĩo gĩtũkinyĩrĩre. Mũkwamũkĩra ngeithi cia mũbishopu iria tũraĩ na dedication service kũrĩa Kiambu nĩguo gatuoka tũkageithia Kristiano na tũgakĩmacokeria ngatho nĩ ũrĩa makoretwo matũranĩte hamwe na ũtungata thĩinĩ wa diocese. Probably I will speak that as I will be bringing notices, but for purpose of time ndoka nĩgetha ndehe kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa Mwathani atũhete mwaka ũyũ. Naguo mwaka ũyũ wa 2024 theme ĩrĩa tũhetwo nĩ gũkorwo tũrĩ na mĩrimĩriku thĩinĩ wa Kristo Jesu. That being rooted in divine settlement. Na kiugo kĩrĩa twathomirwo kiumĩte thĩinĩ wa Kolosai mũrango ũcio wa kerĩ nĩo twathomirwo nĩ our CTY. I'm still going to get that name clearly. Tondũ wathomera Colossians chapter 2 verse 1 to 7. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Reverend Gambo who shared the word of God with us mweri ĩmwe kana Sunday tũkĩrĩga tondũ nĩranyitanĩte na gĩtwĩra ũhoro tũgerie mwaka ũyũ we need to align our plans with God's plan. Nĩngenaga mũno kadathikĩria mahunjio ĩkorwo kũrũkunjĩ wega nĩ gũgwocit. I like listening to sermons and I'm blessed equally. Aligning our plans with God's plan. Mũndũ agĩria kĩrĩkagĩria maũndũ macio. And I was reminding the morning service already Ngai atwĩrĩte thĩinĩ wa Jeremiah 29 and verse 11 that the plans I have for you are good. Mwathani akabaga twĩra mũbango ũrĩa ndĩ igũrũ rĩanyu nĩ mwega. Na andũ mamerĩtwo mũbango ũrĩa ndĩ igũrũ rĩanyu nĩ mwega.
Korosi no akoba kwikira mundu hinya. Kogo tugata kwa rai mibango itu na mubango wa Ngai. Na already mubango wa Ngai buru itu ni mwega. Then God will lead us into where He wants us to be. Tone twetikira guikara mubango ine wa Mwathani. Well, we need to align our plans with God's plan. And then allow God to direct that plan. Atogolie mubango cio iguru ya miturire itu. Tondu ina twetikiria Mwathani atutongorie muturire witu. Toria Musa ugire dikuma haha aikondu guthie nani. If God will not walk with me, I'm not going to move out of this place. Because indeed I will not make it. Agikoro dogotwarana. Dogotwarana na idwe. Heri kwa chikoro ino. Hakwani mwene. Ona. Hakwani mwene. Ona kwa. Hawe wote. Haikuwa ni bonye tetrisi ya modi gani uchi. Modi gani? Disiende te. Isho nini shitoraga ito. Hakuwa niye mwene. Ona. Uto ikoina. Nimena mukujekero toyo kuyoto. O ana muna rutero ibodoi. Iyo nimena rohoni kumugaira. Wogoli. Ate dogo tiki maha. Mwathani ulikotu kutora na hamwe na kiri. Na idwe. And that's my prayer. You may let God to align your plans with God's plan. That was the message we received on Sunday, and it came very strongly to me that I need to align my plans with God's plan ili niweze kufika mahali Mungu akitaka nifike. Kiko kiatu inakio nigetha ngerie gituge kugiathia na ihenya nikio twathoma thiini wa Colossians kio kiatu that be deep rooted in divine settlement. To handikite wega tunemerimiro mu thiini wa Kristo Jesu. Na ciugo ici gitondu ikiambiririo haria verse 6 irauga atiri so then just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live in Him. Sijui kama hivyo ndio Kikuyu sema, rooted and built in Him, strengthened in the faith as we are taught, and overflowing with thankfulness. So then, as you receive oyamamukire Jesu, tinabere guikara thiini wake, muhanditwo na mwakitwo. Those are two words that are being coined together: rooted and built up in Him, strengthened in faith as we are taught, and overflowing with thankfulness. Mwaka turakiri mwaka wako tuhanditwo wega. You know, kama tumepandwa vizuri na tumejengwa vizuri juu ya mzingi wa Yesu Kristo. Na ihoya lile lehowekwa kuma iguru chapter 2 ne Paul wahoyagira kanitha uyu wa Kolose, which he did not start himself, wandikio ni Epaphroditus. No Paul nena ngoro nene muno ya guikara githikiriria maundu uria marathie. Koguo tukiwa he is a person who has his ear on the ground. Na nikio korogwa nijokagia ngatho ni undu wanyu. To ni iguaga eki ekuraihu kwa nijokagia ngatho ni wanyu. Na Paul akiuga atiriri kigo kirego nyo gikugitinoka nindigiaga muno aiko ni gwikugikwa ni undu wanyu ngimuhoera nigetha ngoro cianyu cikarage ciumiriirio. I want you to know how much I struggle for you and for those in Laodicea and for all who I have not met personally. My purpose is that they may be encouraged. Paul waratiri nindigiaga muno ngimuhoera ni undu wanyu inyue Kolose na acio angi a Laodicea, na ndimuhoyagira nigetha riri ngoro cianyu cikarage ciumiriirio. Bwana Yesu asifiwe. Paul was praying a very powerful prayer, that I pray for you so that your hearts may be encouraged. So that your ngoro cianyu cikarage ciekete atia ciumiriirio. Tari mwaka wa 2024 ngoro cianyu ni kwenda gwika atia kumiriirio. Ngoro cianyu ni kwenda kumiriirio gwikirwo hinya
so that you become courageous. Tondo gorosia do sigethie thi no ta betri ya gari ya thie. Bwana Yesu asifiwe. Ngoro ya mundu ngethie thi no ta betri ya gari ekete atia. No ithia gucanjwo ringi. Tondo already betri ni ekete atia. Ari komu ni wale boge ana hinya ombere nawe woyore twaniro omodero nawe kage nawe korete kwetigera ni tuwa ni kushikisha na mulio yana hinya ombere yake yana hinya ombere yake na twakai ni tuya na hinya meshine ne kolito ndo ne mala me ne gukoro no ne magi na hinya ndio wake na reduce stress gana hinya ombele yake. Bwana Yesu asifiwe. Paul was praying for these people that their hearts may be encouraged. May the Lord encourage your heart this morning. Gayaro ko encourage maidama marushi nigera ko gena hinya uthi nake na mbere mwaka-ini uyu wa 20. Paul was praying that their hearts may be encouraged. Now, not Joshua chapter 1 and verse 9 here. Be courageous because the journey is tough. Be courageous because as we face the year new year 2024, may our hearts be encouraged. Now, come in your kukare bogire korea katika kuina. I think I like connecting with the songs. Korea katika wekatia. Korea mwedu ikeina makana na mvuli ina na musini wabina. Bwana Yesu asifiwe. Korea mwedu ikeina mwane ngake keno. Togorone kiriatia. Neina mire. Korea katika wekatia koinama. Yana hinya obereri yake. So Paul was praying for these people to be encouraged in the Lord. To be encouraged. Number 2, he also prayed, my purpose is to be encouraged and united in love, so that they may have the full riches of complete understanding. Na kile kile cha Paulo wati adwasio mohanio naweto. Mohanio naweto. And this is one of the mark of a Christian family. Adoida mohani tunaki naweto. Ida mohani tunaweto. Without love, there is no real church. Utari naweto onakanda to kanda ti ego iskwai roaso. Nei wetu ni wayo bereko. Utari naweto li. Without love, there is no real church. And one mark which distinguishes a true and a living church is where love is exercised. Kuna wetu kora wekatia okora na muhanio na wetu wa Kristo. Na utrike doke kile mwata mwako wewe adoma yohanio na wetu wa Kristo. Where love dies, when love dies, the church or that family also dies. Egawedo wekatia waga eji watu wasiakaidi. Ona kanda dubiana ki na mbere. Igadomenda nete ona kanisa ile kandoso jukura. Bwana Yesu asifiwe. When we love each other, this is my commandment, that you love one another, that your joy may be full. This is my commandment. The Lord left a commandment for people to love each other. Romans chapter number 12 and verse 9. Your love must be sincere. Upendo wenu uwe wa upendo wa ukweli. Kwa ukweli sio yule cosmetic. Unajua kweli upendo wa cosmetic. Kandogo la kubele. And then it is so cosmetic. But that is not what is in your heart. The Lord is challenging that this year we need to have sincere love for one another, because this is the commandment that the Lord left for us. Edanagai. Molevero? Edanagai. Molevero. Nawe unge kagya mundo kama mo. Nawagai mokaya. Nauge motikana. We should be built on that love of God. Upendo ambao watu wanashirikiana.
Andu manyitanagirira ti kumenya uria ngiagwa ni gwakena. Andu mena sincere love. Paul was saying, I pray that you may be knitted in that love. Mwaka wa 2024, my prayer for us is family. Even it is that we should be knitted together in love. Let me move to the next point. Then Paul said, in order that you may know the mystery of God's, probably I'll remove my glasses. Paul akibondo getiri, akiwada tushukia kibasia inyamuno akibatiri, na nyamoya geramuno, in whom all hidden, let me just, in order that they may know the mystery of God, namely Christ, in whom all are hidden all the treasures of wisdom and knowledge. Paul wagera Paul, he prayed that they may have wisdom. Kwa sababu wisdom, I was saying in the English service, there are many people with the degrees, but they don't have wisdom. Which only require the wisdom that comes from God. You know, they could actually say the body is matter. Whatever you do with your body is none of your business. You know, and they thought that wisdom of the world will carry them. Properly. Putting it clear. No man no okay. Then when you are going to discuss them, we'll get a quarter no guy. Come where they can integrate the kill you. Todo over guy, only more guy, you can take you out. Because sometimes people may build their life on their own wisdom. My shame okay, all wisdom now no matter no Paul Kemenate. Paul actually told that, and wisdom is the ability. I was quoting Psalm 90. You know, even this year you need to tell God to give you wisdom. Paul actually, he was saying, Lord, help me to have a heart of wisdom. In order for me to know how am I going to navigate this life. Because you cannot make it without the wisdom that comes from God. Wisdom is hidden in Christ. Praise to the name of God. Amen. That wisdom is hidden in, I wish you read these things. That in whom all are hidden in the treasure of wisdom, in Christ. Praise be to the name of God. Paul told them where the wisdom is hidden. Our young people are getting lost. And I was happy today. The English service was full of young men and young girls and young ladies. Yeah? I was happy. And I'm saying, my brothers and sisters, our people may we tell God to give us the wisdom and the ability to continue in this life. Let me move on because of that. Paul says that in Jesus all hid all the treasures of wisdom and knowledge. I have said that clearly. The truth of Christian is not a secret which is hidden but revealed, but is a secret which is revealed in Jesus Christ. The other thing, as I continue so far, Paul said, I am present with God and try to see how orderly you are and how firm your faith is in Christ. Paul wakiwanekena ngore kuona vile nyinyi mko na order, vile nyinyi mko na mmesimama vizuri katika imani yenu. Paul was saying, I'm happy to see orderliness. And I was quoting 1 Corinthians chapter 14 and verse 40. There you are saying, all things should be done and done in orderly manner.
You know, when you find people who are not disciplined, even in their Christian life, those people are headed in the wrong direction. Paul was saying, I'm happy to see that there is order. There is that firmness in you, and there is that discipline. When you have got order in our lives, when you have got discipline in your life, discipline. There is a song we sang when I think the discipline and orderliness is neon. When Ananga Goroye Yakoromia Emoka. Sunday they had a game away. You know I reason. Why no Sunday? When do you have got that? Because the discipline of the sheep, that anchor, it pulls the sheep back to where it's supposed to be. But that's what it puts the sheep back where the sheep is supposed to be. So my brothers and sisters, orderliness and discipline. As I conclude, then the last chapter verse. So then, which is now being rooted. So then, just as you receive Christ, Oleama mokile Kristo Jesu, tukakewa tiri ikarai mulikire thini wake, na mwetekere mwako iguru yake. Allow yourself to be deep rooted in Christ, and also being built on Him. Paul again was coming and saying, I know there are many people who are preaching another gospel, which is now diverting you from being rooted in Christ. Na no kwa no modede no ai kodo ina meri yokuone mai mote korogo ina hinga kuiga na meri onora kujite tone muri ureku ne meri na enayo kama wewe hauko deep rooted in your faith, you will be easily swayed yokuone mako imara meko na nikioporoga toni momo kile Kristo Jesu ni getekere mwikare mulikete thini wake na mwaketwo iguru liake. Allow your life to be built and to be deep rooted in Christ. For us to continue this year, turenda mwathani atuhandwo wega na nikyo icigo thini wa Psalms 1 and 3 yusugaga atiri mundu uria uhota kufurahi wega ni ule uhanditwo ruini. Yule mti ambao unaweza saa vizuri ni ile mti ambao imepandwa vizuri. Na ni yule unaga mti usho Psalms 1 and 3 ewa ni mti usho muhande hana mti ulia muhande ruine do kenyenye hana mti ulia muhande ruine nawe di kenyenye. The tree which is deep rooted, that tree will not be swayed. Iyo mti inapata nutrient. The more the deep roots are, na huo mti utakuwa na nutrition na iyo nyingishia kwa mtisho weke atia. And the more we are deep rooted in Christ, the more we are able gukoroto ni nyawo inake wewe mwadhani wewe Bwana nipande vizuri mwaka huu. Mwadhani eketeke atia hade wega na geno iku thini wake wa meri ya kota ukologi komenya. And we remember very well the parable of the wise builder, Luke chapter 6 and 46. Unatura watu wakire nyumba ile yake akeja mudhigi mwega. No ya mukebure dakire mudhigi bakia ina meri hatiare na kubashira maundu na shiwe kaula hende woke iwo kanyo nyumba ya mundu ucio wari mukebu ekebudwo na kugwa kwa the crash was so big todo ucio dwari na muti dwari muhande wega kwa edwa kwa bini wa mwathani muthiri mwathani atwari atiriri turabatara kuhandwo wega thini wa Kristo. We need to allow God to plant us well ili tuweze kupandika vizuri na kuwa na mizizi ambayo itakuwa imeshika vizuri. And as I conclude, we need to be deep rooted in the word of God.
ili tuweze kuwa na nguvu ya kuendelea mwaka huu na tuota uko tuhandĩtwo wega rĩ no tũhandwo wega thĩinĩ wa kiugo gĩake kĩa Ngai. We need to be deep rooted in the word of. I think now where people are going astray, it is simply because they are not deep rooted in the word of God. Matini na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro ciake nĩ maũndũ maingĩ maingĩhĩte mũno. Na nĩkĩo twauma kuona Bible study tukorwo na handũ ya kuigua kiugo kĩa Ngai, because that is what brings transformations in our life. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na kĩ? Kiugo gĩaku Ngai gĩgĩtũũraga na nĩkĩo gĩtongoragia nawe arĩa metĩkĩtie na ithuĩ in the word of God. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gũtongoria kanitha wa ũcenjia. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩkũrehe ũgarũrũku thĩinĩ waku. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũma wĩhende wĩra-inĩ wa Mwathani. Once you are deep rooted in the word of God. I was saying in the morning service, why are the church flourishing? Nĩkĩ kanitha ingĩra flourishing mũno na ministry ĩroka ĩgatũkora ika-flourishing mũno. I say in the Anglican Church, we probably fail in teaching the word of God. And I have been serving in the church. Probably I ask myself, are we not teaching the word of God? I want to teach, okay? Because what brings transformation is the word of God. That is what's going to make you yourself give yourself to God. Number 2, we need to be deep rooted in our fellowships. I'm almost finishing. We need to be deep rooted in our fellowships. I was also saying properly, why is the CA going so fast? Because of their fellowship. They correct the PCA. They go and tell you. Why when you have your mwaki, district, you have a command million. No man, no Yamadi district. Commander. They are so passionate. Remember the Makaru be a district. Masumu Taramoda thought I told a district. Okotora do say Rona Madi say Rona Nekoli Yaki. How will you and I? Amen. But we need to we need to be deep rooted in our fellowship. Fellowship no yakaramu. Ona toa kakari. Twathira kwatana ya na ile mtu. Turabonige thokore mwanake. Wetekera Jesu. Ndio join the group ile wakore. Omothi honokio utukete shari. People are not being brought up. Matirakurio honokio wake. Mutijokerie. Matirakurio. They are not being deep rooted in fellowship, where they are able to hear the word of God. No wonder we have got so many lukewarm Christians. Not the other body. You know, so we need to be deep rooted in our fellowship. That was not right, okay? Well, we're calling our mother. How do you want to kind of go? Okogosa Jesu Jesu Gatorone Kai Jesu Naka Iyo Yakowene Yamenya Nakogo Gosa Mwadani. How I miss. I don't want to get deep rooted in fellowship. Hebrews chapter 10 and verse 25 you got 3.
Let us not give up meeting together, as some are in the habit of doing, but let us encourage one another. Let us not. Do you have a motoka kanilani? Manei wo godra jomo. O ano hota kumutwara hachiri konie kuhujagi. No aikara go koraiu. Ugaga mwaki we ko reali. No wotere ha. Ado maikara ga ko motagera kanida bali ko. Mwata ntegie fellowship to share hoke mwakoyo. Let us desire to be in fellowship with one another. In our fellowship, in our souls. Mwakowa 2020. And you will see a transformation, a transformed person because of how we will be the same. Finally, Paul says, as a moment is coming to a conclusion, so then, rooted, built in him, strengthened in faith, as we are taught, and overflowing with thanks, with thankfulness. Now, I was reading this text, it was so sweet to me as I was going through it. And me, muyuro negoshokia gado. Bedo, muyuro negoshokia ki gado. Muyuro negoshokia. Okera mwana ni degi ni mwakoreko. Muyuro negoshokia ki gado. With that kind of a spirit whereby you will be full of thanksgiving. Gado isi da sitoma. Maniwa yondo ashamanene. We have seen you, we can give testimony. As I conclude, hebu demo yawe teima na leo magari yakuta budeo makuna ni ale makuma ili maleu, and so they decided we bury this donkey katobike budero katobike kwenda mwana bakobike wala makuma le katobike do budeo aikagiri hoteli imatiko matike buda ataike hoteli kaine hoteli ucio kagwa kagine iguru ekeriyo aikeriyo gekagwo mweno yo kawina inya kagwa egekebuga kerege shaking the soil, and finally the Buddha ekimaimare. It emerged out of that hole simply because they take a point immediate one and corona day. Ekeriyo kerige kapya era shekira dinake era dinapele edwa kwa ni wa mwana ni mudhe amateri baitemu no le shake tero should be shake oh in your boy you just shake that which has intimidated you. Shake it in Jesus' name. Where mwana ndiwete kira maudu masho jire to nibu kwa mwakoyo. Shake them. Ni family you pray to Lord to shake them. Allow yourself to be, and finally okuma mwaka wa 2024 we mohota. Na dokuma mokoma tegi. Because you not allow yourself to be intimidated. May God bless you. Shake and we move on. In the name of God the Father, Son, and of the Holy Spirit. Thank you so much our Chidikon. Basi tutaendelea hivyo, shaking it off na tukuendelea. Mada ni ya Bosho. Basi tutasimama sisi sote tuimbe wimbo 300
na 86 hapo nawe ngai tunapopeana sadaka yetu. Simameni. Tucokeria ngatho muno Ngai witũ na tũkambararia rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ nĩ ũtũrekete tũkona mwaka ũyũ. Nĩ ngatho Mwathani tondũ nĩ ũtũhete Mwathani kũndũ tũrutaga wĩra. Nĩ ũtũhete Mwathani biacara, nĩ ũtũhete mĩgũnda. Jehova Ngai nĩ ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũhete mbura. Mwaka ũyũ Mwathani ndũnanjĩrĩria na riũa ihiũ, wanjĩrĩria na kĩrathimo kĩa mbura. Nĩ tũgũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa andũ aya aku. Tondũ kuma kũrĩ indo iria nyingĩ ũmahete Mwathani nĩ twahũra na twarehe ici mbere yaku Mwathani, irĩ cia kũruta wĩra nyũmba-inĩ yaku. Twakũria Jehova Ngai witũ ũciamũkĩre na ũcirathime, na iria ingĩ Mwathani twatigwo nacio ituĩke cia gũtũteithia maũndũ-inĩ maitũ Mwathani. Andũ aku marathimwo na rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Na Jehova Ngai witũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa All Saints nĩ tũgũkũria mwaka ũtuĩke mwaka wĩna tofauti. Atĩ nyũmba ĩno itũ Mwathani, nyũmba ĩno yaku Mwathani ũgũtũkaga gũkũhoya kũrĩkoragwo na ũingĩ wa indo Mwathani, nĩgetha andũ aku makarathimagwo na rĩtwa rĩaku rĩkambarario. Thengiũ Mwathani tondũ nĩ twĩna watũigua o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na Mwokokia witũ. Basi wakati kwa mbere ni atinia inyura mwera meya manyuna manatibu na mwera na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkinanĩra ningĩ mwenda gũthemithĩre mĩerũ mũkagamĩra maathani ma Ngai mũthenya ciĩkĩrwo za hĩndĩ ĩno kũrĩa mwĩhokete Ngai mwĩhokete akaramĩra kũmũhoreria na mũgũre Ngai mũthenya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũtũrĩkĩrwo na ũhoreri twĩ hamwe Ngai mũthenya wothe na wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũndũ wa indo
ciothe ciria wandu wothe tukubura na tukuramia maitu maingi maria tukiwa ni muno mahinda maingi ria tugwiciria na twika maundu maitu tugeragera marakara maku ni undu wamo na tugatuma tuiguire ugu tukwira na tukundwa maita maya maitu twamunike tukuga kieha muligo wa mundu ikikundwa kurituha tuigueretha ira itu gwithurira muno tukire maundu macio mothe mathirite na wetikira utumati we mwathani witu Yesu Kristo murugo na tutumati gwata hithi no tugutungatagire na tugukenagie na mithia ingi mieru nigetha ritwa tuna rikumio ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu ngai mwene hinya wothe ri witu wa iguru na wewe ndwatha ciake nyingi ati andũ marera meia mao nama na arĩa merekera kũmũhĩũkĩte na manĩmũkĩrwo meia mao rĩu ngai witũ aromũiguĩra tha aromũkirĩra na mwĩrĩ meia wanyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhinya maũndũ mothe mega aromũkinyia mwĩrĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ rĩ ngoro cianyu na igũrũ tũgathe ngai mwathani witũ ti-itherũ mwathani ithe witũ ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe ningĩ we wĩ ngai wa tene tene ni kwagire muno na ni wega ningi no tukuna ati tukugathaga indi na kurugo tukiugaga ni undu ucio wa mwena araikara nene na ikundi gothe kia iguru tukugosha tugakumetera kuriagama tukugosha ingo tukiuga mutheru mwathani ngai mwene wa ita iguru na thĩ ikuru waku urogosho we mwathani wi iguru muno tutingeta ukire mthini yaku we mwathani unitha tukioka maundu maitu magiriire no makire tukacia kuingita kigereka ona ithuĩ tuteunukuria tũigũrũ wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ na tũrakũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio tũkorwo tũmamathani wĩ wega tũrĩ mũrũ wa mũrugo mwene Yesu Kristo tũive thakame yake o tũrakũngĩagĩrĩra nĩgetha nĩ ũndũ ithuĩ itũ nĩ mehia enderio nĩ mwĩrĩ wake ningĩ marũa maitũ mũthemba thakame yake nĩ bata mũno ona ningĩ tũma tũre thĩinĩ wake mena mĩndĩ ona kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ witũ o taguo ngai mwene hinya wothe thĩ witũ wa igũrũ nawe nĩ mũrũ waku mũmwĩtwo Yesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuoya mũtĩ igũrũ nigetha tukamũtũkũri na kĩndũ akĩruta ruta rĩmwe na kĩone mwene ruta rĩmwe ruta igongona rĩrĩa rĩthingu na rĩgũkũrĩra rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa wĩire na agĩtwatha roho wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ kĩa batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ ithe witũ ũrũ nĩ itha twautha mũno twĩnyikio tũigue na wĩtĩkĩre atĩ twĩkĩrĩcia we wombire nacio nĩ mũgate na ndivai o tũramũrũgwo mũhonokia witũ Yesu Kristo atũreciũria kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩarĩ gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana wake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mũrũ wake mũrathime mũno nayo thakame yake nĩ ũndathime ũrĩa tũkũcia kunyuo irio mũgate arĩ kũgatha ngai akĩwenyũranga tũnengera arutwo ake akimera kai mũrĩo nĩguo mũrũ wake ũtũ nĩũndũ wanyu ĩkagai hingo ciothe mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage ningĩ mota mũrĩke ũcio wa inyuĩ akĩoya gĩkombe arĩkia kũgatha ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai na inyuothe gĩkĩ nĩ tondũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩtwo nĩ tondũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ tondũ wa kwĩrwo kwa mehia ĩkagai hingo ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage amen thakame ya mwathani witũ Yesu Kristo ĩtũndũ wa mwĩrĩ wa mwathani witũ Yesu Kristo roho waku nĩwĩikaragie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo gũkona nĩguo ũtagathira ta kagaka nĩ agũkũririkanagia atĩ Kristo nĩ akũrĩ ũndũ waku na ngoro yaku mũrĩage na rĩtĩkia na ĩkĩmũgathaga thakame ya mwathani witũ Yesu Kristo ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira ta nyua ĩno nĩ agũkũririkanagia atĩ thakame ya Kristo nĩ ũndũ waku ũgĩage na ngatho amen.
Mungu ona hinya ona kugoshwo na tene. Basi matangazo ambayo tuko nayo ili tuwape mwelekeo wa mwaka huu togugite twene buthia nio mara commission ira kaha ni undu wa kindu kiretwo tauga ni kukagura batu usibi ndugu wandikitwo children, teens and youth. Nio mara commission na matumitwo thini wa chidikonare gatumo umwe wao na rukogo buthia niwe ndumbirwo thini wa chidikonare ino tiwe evangelist ni Michael Muthino koguo uyu ukite thini wa chidikonare no rwatumitwo rungu rwake wa chidikon koguo kaingi muno ripotaga kuri kuri nie in terms of maundu na ula tukumuthondekera program ya kuhota gwikinyira children, teens and youth. So we are looking forward even to revive our teen service this year. Koguo ni tukumenya twikara tukwaria tutikivagite na twacemania na chidikon council mweri 17 nigetha na wachidikon othe tondu tuwago wiki na wachidikon yothe no rukaigi ni aronekaga guku tondu guku ni kwa report rungu rwa achidikon. Can you appreciate him and Mothers Union elections ithurano tamu ya mathani na thirire ya miaka itatu na thirikari ya Mothers Union ya diocese ihanaga thirikari tamu ya thirire ya thira aikonora nura sabite tamu iria ciritwo makabohoro shino wa thira na ni undu ucio ithurano cia Mothers Union igakorwo ku mweri 14 nigetha guku tugaicemania thwa githomo nigetha atumia mathurane ni undu wa utongoria wa Mothers Union thini wa parish ito dina rirehetwo muthenya wayo na archdiaconry. Koguo kindly I want to thank those that have been in the Mothers Union, although I'll probably say it on Sunday, ni undu wa Mrs. Kahiga na makoretwo meho ni manyitire ya Mothers Union na injili itaendelea. All the PCC members will have their meeting in this year 2024 on 15th of January at exactly 5 p.m. PCC members, kindly note that you are coming and being there, you mean a lot in terms of planning and spearheading the church to where it is supposed to be. Executive members na oka the committee nigetha mabe mathondeke agendas cia mucemanio. All PCC members, all cell-group leaders and department leaders will have a meeting with the Archdeacon on 20th January 2024 at 8:30. Kindly let us purpose to be there, all the PCC members, some double the same, all cell-group leaders and department, Ninywe Kyogo ya Kanidhoyo, PCC department leaders and the cell-group leaders, tuwashemania hedi yotoe hamwe, nuru wa mwakoyo, tuesirie na tubagire kanida oyo witu, todo de witu. Archdeaconry Council will be held on the 17th January at 9 a.m. na kogo ni orosho kehano ugo. Ila tuwari dedication service kore Kiambu, idwe atugatiri na leaders, mudu mwana tulia telele, why can't also Christians come and rededicate themselves to God in terms of their service? That's a good idea. So on 21st, 2021, our January toga corona rededication. Nwegale mwewe twaraga kubere ya Ngai, ona kumwera maundu maku na kumwera akweruhirie mwito waku wa kumutunga kwa mutungata Jesu nindihitite twike waku kona dedicate yourself to God. Kanatuwea. Nile korode leo ni Mungu. A good idea, I don't throw it away. Let us also come and have our own rededication
and also dedicating your family, dedicating those things you want to dedicate them to God in the year 2021. 24. 24. 21. 21. All the Remuru Ashikore leaders, Jennifer, Wakemani, Mwalimu, will have a fellowship on 27 January 2024 and at Osage Church Remuru. The leaders, Mugoka, and Munamyenda Hirudha transfer. The Kogo Teku to Kawera. They've a power, transfer. You get away with the local. Just making it on the right joke. Yeah, my friends, thank you so much. The leaders, come, we fellowship together on that particular day. Christian, I told you registration and renewal of membership. Maudumo mwema ya tumeke kanda wa PC ukore, niyo duwaru kurumia membership ya kanda wao. No Anglican, probably kurukumwe, adoni malidero, their membership. Na uzikiduke gatadu ona mana mwakani kagatia leo hali yake membership, so that you know who are truly your members. Leo kwa wale toko mwe form ya register as members as we start the new year. Let's be accountable to God in terms of our membership of the church. Etiguo kuko no ega muno maundu mo magekero na nigetha bakona ni akanigosho with a seriousness ya kumenya members aoneke ni ariko. Kogo kindly, when we give you that form, you will be given on Sunday. We also need to know who our members are. Lekei tukamenya kanida wito ni kanida wa mvako na ni kanida umenya akora wekete atia urorete sawa sawa. So kindly we will do that. We discussed that with the pastor twasemani ya Wednesday twaragia maundu maingi muno na kuhujia na Reverend Gambo tugisio na tukihoya kanitho na tukiweciria na tukuria mwathani tukorana tukwenda gutungata cero tukwenda ngai ahonokia andu ni tukwenda deliverance ni tukwenda andu makurwo maundu maria mangigiria matungate mwathani. Nituna muthenya tuigite turawita quarter Sunday 10th of March na tukiurio cero tukwenda marisi 500,000 o cero aria mararida dedication ni moyo wa kuriha quarter ni kugatea tondu hindi ya kwacererwo maundu macio tukoragwo tucokete na thutha. Koguo ndu wakwa thiini wa mwathani kwi murirariga kanitha kwetu kanitha witu wa Shinyanga muthenya wa gukona cero irare 7,000 cero irare 8,000 ukoria why are we not able to do the same? Ngai no the tondu andu mena murigo kwi mundu ungienda cero 1,000 wiki ataigwe thina ona 200 no horo cio gakorwo tondu uria wina kinene agakwira rage murigo rukungania cero 500 ona no mundu mwe no arute no tukwenda mundu marute wiki nigetha nacoke mone gwakora thime enda ukiuga atiriri koguo rocio ndugatuike acikore wire 500 ikaumako citwe Nishaikuo na nikoneka. In the name of Jesus. That's the spirit we need to have. Kwa watu, achitiko na wile 500. Niye kuda matwara. Onkuta tokore. Kanda witwa sisi ndiye na mbele. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much for accepting my light language, but I need to communicate that. I want to communicate that because I show you the number. Toko target kugania milioni igiri. Tugota weko a Christian na Osage family Sunday okay mauma de mahove tukirikia mwaka tugatheja leo. Tule mwathani we. Amotiji wa Kogo mwathani murathime tondu wira wa Ngai no kinya uthie na ki na mbere. In the name of God the Father, Son and of the Holy Spirit. Rugama iturikie mwathani thank you gutuhe githomo kiega na gutwarahura mwaka uyu na maundu maria twina mbere-ini itu utuonekanire maundu maria twabanga na maria tuguthira kubanga mwathani metikire kuria Kristiano aya
na nigetha wĩra waku ũhũthe na ũmatungatwo na marathimwo mwaka wa 2024 matikaume marĩ ũtheri, matikaume marĩ moko matheri, korwo rĩ moko wa kĩrathimo. Rĩu nĩguo ũhoro wa Ngai ũtangĩmĩkorwo ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũmenyete gĩno mwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ, ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe hamwe na inyuĩ mwaka wa 2024, kĩinũkanie na inyuĩ, gĩkĩre ngoro cianyu hinya na kĩmũhe kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Basi rwĩmbo rũrĩa tũkuinĩte naruo o rũu no tũkuma naruo, mwathani nĩ njiguaga angĩmawĩka atĩa. That should be our prayer. Mwathani nĩ njiguaga angĩme aingĩ ayagwo atĩa, nĩ njiguaga aingĩ nĩ angĩ ũhunjia nĩwe ũtoĩ maũndũ macio angĩ, rĩu no arauga we eke atĩa. Okay, rwĩmbo rũu no